Mũmbunge wa gĩcũa na ekipi ya Rũgongo Sarah Nikorere nĩorĩtie mũingĩ wa gĩcũa gĩkĩ kũheana namba njagĩrĩru ya ciana iria marĩ nacio hĩndĩ ya ũtarani wa andũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũtabanio mweri wa kanana. Ningeomba sana wafugaji wakati huu wa census wahakikishe kwamba wamerejea makwao nyumbani ili waweze kuhesabiwa, ili pia sisi tuweze kufaidika na ugamvi wa rasilimali za umma. Nikorere augĩte kwa ihinda iraya mũingĩ wa gĩcũa gĩkĩ ndũkoretwo ũkĩheana namba ya ciana ciao, kuona atĩ nĩ mũgarũ na ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Maathai gũtara ciana. Tunajua kuna kwamba desturi na mila ambaye pia Wamaasai hawapendi kuhesabu watoto. Mũmbunge augĩte ũnyitanĩri na atongoria angĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩmegũtabania mathomo kũrĩ mũingĩ nĩguo kũmonia bata wa andũ gũtarwo. Ningeomba machifu na viongozi wale wengine waweze kuhamasisha umma ili wakati wa kuhesabiwa watu kila mtu mmoja na mwingine waweze kuhesabiwa na idadi yao kamili iweze kupatikana. Gũkĩrĩ ũguo Nikorere nĩeranire gũtigĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũgatũmĩka gũtara andũ gũkũ bũrũri-inĩ wĩna ũma na waragania nĩguo kũgirĩrĩria nganja kwĩyumĩria thutha wa maumĩrĩra ma ũtari wa andũ kũrekererio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.